Arutwo aya marĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa kũrĩkia kothi ĩrĩa ĩthomagwo na ihinda ikuhĩ thukuru-inĩ wa gũthomerwo kothi cia moko wa Michuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma. Ndekaga kothi ya ũgemu, yani hair and beauty. Ndĩrekaga hair dressing and beauty therapy. Gĩthomo gĩkĩ marũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege. Wa mbere nĩ gũcokeria maitũ wa kaunti ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe chance ĩno. So far nĩtũthomithĩtie ciana nyingĩ nĩ ũndũ wa ũteithio wa witũ na community na mũno makĩria mũhecimiwa witũ Mũturi wa Kĩgano tũheaga mbeca nyingĩ cia bursary na community gatwakĩra hostel. Twĩna ciana 4,000 ireka kothi cia moko ndiganu. Na wale ambao watafaulu hapa wanataka kuendelea, some of you we will support you to go on with your education. Sawa sawa. Kwĩragwo mwana wĩ kĩondaga gakĩ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ augĩte ona gũtuĩka arutwo arĩa marathoma kothi ici nĩ mongererekete, aciari na areri nĩ mabatiĩ kũmĩrĩria andũ ethĩ kũiyũkia kothi iria ingĩmahotithia gwĩthũkũmĩra o ene nĩguo makagĩa na mĩeke ya kwĩyandĩka. Mũndũ ena kĩndũ amenyete na kwĩruta na moko make nĩ ahotaga gwĩthondekera wĩra, tondũ thĩna twĩnaguo thikũ ici nĩ wa self deployment, mũndũ kwĩyandĩka. Andũ meciragia ũrĩa mangĩandĩkwo, no ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ athereme ti mũno ũrĩa ũngĩandĩkwo, nĩ ũrĩa ũngĩka we wĩthondekere wĩra na wĩthondekere mbeca ciaku. No ũcio ũngĩhanĩka angĩkorwo mũndũ ena kothi ĩrĩa arĩ nayo. Mwana aingĩra nĩ aheagwo ciringi 30,000, koguo mũciari no kĩrĩa akwenda no arĩhĩre mwana handũ ha gũkoma na kĩndũ gĩa kũrĩa, na noguo ndangĩremwo. Na kothi cia mwako, cia mĩako, kothi cia moko nĩcio igũtũma bũrũri witũ ũthereme. You have been told the amount of money that the government gives to you people, and you'll be shown how even to apply for help. So you have no reason to stay at home kwa sababu mzazi hana pesa. Arĩa magunĩkĩte na kothi ici magĩtarĩria ũrĩa cikũmateithia mũtũrĩre-inĩ. Rĩrĩa ngumakara na kũu nja nĩ ngwandandũra gĩthomo gĩkĩ ndĩraheirwo. Kothi ĩyo nĩ ĩgũtũma ngucĩrĩrie andũ aingĩ kũu matige maũndũ ma bangi na ndũ na ndũ na ndawa cia kũrebia. Koguo kahinda-inĩ gaka tũrenda ithuĩ tũgĩe na programs iria ingĩhota kũ empower andũ aitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangĩma, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.